Ogĩũka kũringa ciama ũgĩũka kũrathima na wendo ũngĩhota gũtarĩrĩka. Yes. Ngai ndũmwĩraga Ngai nĩ ndoka na ndĩrenda ũndathime na ũndathime ũũ. Ona wathiĩ thibitarĩ ndwĩraga ndagĩtarĩ. Ate ũkũhonio. Atĩ rĩu nĩ ndoka ndagĩtarĩ na ũgũthondeka ũũ. Na ona angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ by the way. Ona ũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩtigĩre biũ. Ndũngĩkorwo nĩ gũthĩnjwo ũrathĩnjwo atĩ na nĩ wĩra ndagĩtarĩ arĩa angĩ magĩgũthĩnja reka kanyamũ gaka. Toya Kahiga ngĩũka igũrũ. Yona kĩndũ rungu. Rora rungu rwa-inĩ rĩu. Rungu wa Kahiga. Rora hau. Nĩ ũhorere ũbangwo. Nĩ ũhorere. Koguo na Ngai ekaga maũndũ kũringana na ũmenyo na ũũgĩ wake. Yes. Ndũngĩhota gũtarĩria Ngai ona ũngĩenda. Na Ngai nĩ mũbangire kengwe. Ino imagine atĩ akũigire iniũrũ ũndũ ũngĩigĩrĩra mĩwani. Tĩrĩa bangĩte nĩ amenya nĩ ũgekĩra mĩwani icoke thiĩ curio gũtũ-inĩ. Yani nĩ imagine gũbanga kũu gatonye. Atĩ nĩ ũrĩganio. Kanyamũ kau gakũgania. Yani na matũ no makanyitĩra mĩwani. Atĩ na earphone ĩgaingĩra hathĩ. Tũkiuge Ngai nĩ manu wa mĩbango. Yes, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily gatheti na Gatonye nyingĩ na ndeto icio the way ũgũthoma bata nĩ ũkorwo wĩna PDF na PDF ũrame download kuma thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũgetha PDF ũgũthoma maũndũ marĩa mothe me haha. No na tũtaigĩte thĩinĩ wa gatheti ya PD tondũ rũti rũgano rwĩ gatheti-inĩ ya PD no ndarugwo mohoro-inĩ. Actually nĩ mĩario ĩno ya governor wa Nyeri. Yes. Kahiga. Mĩario ĩno niĩ ndaigua no social media nĩ ciagire maũndũ maingĩ. Ndaigua mĩario ĩyo. Ndambĩte gwĩciria nĩ mĩario ya maheni na mũhuhu. Tondũ niĩ ndireciiragia mũndũ wĩna kĩrũgamo ta kĩa governor. No athirĩrwo nĩ idea ũũ. Gũthirĩrwo biũ. Gũtarũkĩrwo biũ nĩ ideas. Akinya handũ ha kwaria mĩario ta ĩno. Ira ona itoĩ governor nĩ kwaria maũndũ macio. Nĩ ndĩroigĩte maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo. Na ndaiga Gĩkũyũ tũtirĩ akĩgu. Tũtirĩ akĩgu ithuĩ tũtiũkaga gũkũngũĩra gĩkuũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũthondeketwo na ihiga. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gĩkuũ gĩtingĩmũkinyĩra. Gũtirĩ no ũcio wĩna kĩrĩko handũ. Karĩ ũcio ugaga kũrĩa gĩkuũ gĩgũthiĩ no controlaga gĩkuũ. Agĩkũyũ matirĩ makĩga atĩ makinye handũ ha gũkũngũĩra gĩkuũ. Kaundu kau ndĩroigĩte mũthenya wa ira. Rĩu njoke njigue mĩario ĩno ndĩrarigĩrwo ũyũ karũ. Ũyũ no rĩu. Na no ndĩroigĩte atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩenda gũtwarithia na mbere ng'ano kana narrative keho nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo megũka gũthinĩkania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ona nĩ ũkũririkana kaũndũ twaigĩte ningĩ kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga andũ mamenyire nĩ ahurũka. Nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie kũbanga tũũndũ atĩ twana tarĩ twa celebration atĩ ta gũkũngũĩra nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya rĩ no gũkũngũĩra marakũngũĩra gĩkuũ o rĩngĩ ithuĩ tũtikoragwo twĩ ndoro ũguo tũtingĩũka gũkũngũĩra gĩkuũ na arĩa mabangaga maũndũ macio maroconoka. No rĩu governor rĩ seriously mũndũ mũthomu mũndũ acoke aria mĩario ta ĩno na kwanja araria mĩario ĩno ihinda rĩrĩa rĩũru biũ. Aroka gwĩte mũtego-inĩ wa andũ arĩa marendaga gũtindĩka na nĩkĩo ũronire mĩario ĩno ĩgĩko biũ. Na arĩa marakobia gaka no kaũndũ kangĩ ningĩ kandigithagia. Arĩa marakobia mĩario ĩno magĩmĩthiũrũrũkagia nĩgetha rũrĩrĩ rũgima rwa Gĩkũyũ rũhanene rwa mũkwo. Atĩ Agĩkũyũ rimoneke nĩ andũ oru biũ na andũ arĩa maratindĩka kaũndũ gaka nĩguo marenda gũtindĩkĩrĩria ndamo ĩrĩa yarĩho ya kabere ya Gĩkũyũ ũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũmenwo na ũrĩa Gĩkũyũ megũcoka gũtuĩka nĩ mekwamũkwo. Acio nĩo maratinya tũnyamũ tũtũ magĩthiũrũrũkagia nĩgetha rũrĩrĩ rwao ta kũrogwo. Rũrĩrĩ rwao rwamũkwo nao no a rũrĩrĩ. Kahiga nĩ ũratũgũithirie mũno nĩ ũndũ wa kũingĩra mũtego-inĩ ũyũ. Na ndĩracoka ndĩreciria tondũ Kahiga ndigwĩciria no aingĩre mũtego-inĩ ũyũ. Oĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ. Oĩ ng'ano ũrĩa iratwarithio na mbere. Nĩ ũraiguire mbere kwĩragwo atĩrĩrĩ Mheshimiwa Raila na ti mũrwaru. Gachagua nĩ ũragĩtindĩkĩrĩria nĩgetha kwĩrwo nĩ mũrwaru. Rĩu ningĩ kũracenjio. Ona ndokire mathiko ũyũ. Kaũndũ no karendwo gũcario ga gũtindĩkĩrĩria na ithuothe tũkarumĩrwo hau. Kaũndũ no karoka gũcario ga gũtindĩkĩrĩria rũrĩrĩ rũgima.
rwa gikuyu kiundu-ini fulani then o hindira turageria kuonania ithuĩ tũtirĩ maũndũ-inĩ ta macio na twĩna maũndũ ma bata ũyũ Kahiga tukaringwo na Kahiga kamwe ũyũ akĩaria tianga rĩu what was that rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya araragia karigwo na Kahiga nĩ atuĩkĩte mũndũ mũtuhũki mũno oro rĩu ningĩ ararĩ na apologies kũrĩ rũrĩrĩ rwa Kabi athiĩte kwaria maũndũ no mũhaka wĩ mũtongoria ũkamenya nĩ maũndũ marĩkũ ũraria mũingĩ-inĩ na marĩa ũngĩarĩria na kũu mũng'etho-inĩ andũ amwe matibatiĩ gũkorwo magĩkuhĩrĩria ũtongoria oro na hanini rĩu nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrahũrithia na mĩario yaku ti mĩario itũ by the way nĩguo no ndĩracoka ndĩrakira ndĩreciria Kahiga nĩ mũndũ mũũgĩ o toguo ndauga ndeciria mũno rĩ ndĩrona kaũndũ gaka ga gũtindĩkĩrĩria ũthũ gatagatĩ ka andũ a Luo Nyanza na andũ a Mount Kenya kaũndũ gaka nĩ karendwo gakinyanĩre nĩ ũndũ wa siasa cia 2027 especially ndeciria ndĩrona Kahiga nĩ aramenyaga ũrĩa areka Kahiga ti gũtuhũkwo ũguo Kahiga nĩ aramenyaga ũrĩa areka kĩũria nĩ gĩkĩ no ũrahũthĩra Kahiga yes Kahiga mĩario ĩyo ndanaria atoĩ ti mĩario mĩagĩrĩru mũndũ wa mĩaka yake ti mũndũ ũngĩũka gũkũngũĩra gĩkuũ nĩ aramenya politically ũrĩa maũndũ mahana na nĩ aramenya narratives irenda gũtindĩkwo na maũndũ ũrĩa marenda gũtindĩkwo nĩgetha maũndũ ũrĩa mekũndũ magĩikare mahane kwoguo kĩũria no ũyũ ũramũhũthĩra tondũ Kahiga nĩ kwaria araririe na kanua kene nĩ wĩra atũmĩtwo gũkorwo akĩruta ahũrithia Gĩkũyũ nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa kĩrendwo gũkorwo gĩgĩkwo gĩkinyanĩre na no wĩyũrie nĩ Kahiga ũraririe maũndũ maya Kahiga no aramaririe tondũ Kahiga thaa icio ndaramenyeka wega harĩa arũgamĩte gĩsiasa tena nĩ wa Nyĩrĩ na wa Nyĩrĩ mĩario yake nĩ ĩgũka ĩtindĩkwo na yambie kuoneka karĩ mĩario ya Gachagua koguo no mũhaka nĩ Kahiga ũngĩraririe mĩario ĩno ko ĩraririo nĩ andũ arĩa matũraga matetagĩra president ĩngĩronirwo karĩ mĩario hihi yumanĩte na andũ a gĩthirikari koguo andũ arĩa ũĩ nĩ ũndũ kĩmoya arĩa magĩkoragwo me mwena wa thirikari mũno acio matingĩrokire kwaria mĩario ĩyo no mũhaka hangĩratindĩkirwo na mĩario ĩno yario nĩ mũndũ ũtaramenyeka wega harĩa arĩ no ngĩrĩkia ndeto icio ciothe cia kĩeha nyambe njuge maũndũ merĩ wa mbere ĩyo nĩ mĩario ya thoni mũno nĩ mĩario ĩna magigi na ti mĩario ya andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya tafadhali ithuĩ tũtikinyĩte hau ha gũkũngũĩra mũtino na mũthiro na gĩkuũ na tũtirĩ twakinya hau na gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ agoka gũkũngũĩra kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa gĩkuũ kana kĩũndũ kĩa ũgwati gũtirĩ tondũ ũgwati gũtirĩ kũndũ tangĩthiĩ gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte handũ ngirimiti atĩ ũgwati ũyũ wa gĩkuũ kana mũtino wa gĩkuũ no wonekanire kũndũ fulani gũtirĩ koguo ũyũ ti mĩario ya Mũgĩkũyũ na andũ a kũrĩa mwena wa Luo Nyanza mũtigoke gwĩciria atĩ ĩyo nĩ mĩario ya andũ othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya aca ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ tofauti nĩ ya mũndũ kĩũmbe yes ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nguga o ta ũrĩa he mũciari aciari marĩ na mwana ũtonaga na mũciari ũcio aciari ũcio nĩ mathire makĩũrio atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ aheo ũhoti wa kuona nĩ Jesũ ahonio kĩrwo atĩrĩrĩ hĩhĩ ũko twĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwana wanyu na ndonaga ũtwĩre kũrathire atĩa arona mũciĩ ũrĩa cioigire atĩrĩrĩ mũtikanjũrie niĩ njũĩ nĩ mwana wakwa no mũtikanjũrie nĩ mũgima nĩ ekwĩyaria nĩ ekwĩyaria tigai kuoya mĩario ya Kahiga mwambie kuga atĩ nĩ mĩario ya mũndũ fulani Kahiga ti mwana wa mĩaka ĩrĩ ona wewe mũciari by the way ona mwana waku ũkinyĩtie mĩaka 10 ti kuga maũndũ marĩa areka atĩ wewe gũkũ Nairobi wewe atĩ maũndũ macio nĩ omwĩrĩte nĩ tuge nĩ ahũrana na mahiga na kũu ũrĩa ihi ihũrana na mahiga we nĩ ũrahũrana na mahiga wĩ wabici Kahiga nĩ akuithio mũrigo wake na mĩario yake gũtirĩ mũndũ ũramũkombeire kanua wa gĩcigo kĩa Mount Kenya enda gũtindĩkwo nĩ atindĩkwo arĩ o mũndũ kĩũmbe no andũ matigũtinda makiuga mĩario na ya Kahiga nĩ yang'ania nĩkĩ Kahiga karĩ mwana wa mũndũ ithĩ timo Kahiga nyuguto haya tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily no rĩrĩkane ũrabatara tu gũkorwo wĩna PDF nĩgetha maũndũ marĩa mothe me ngathĩti-inĩ no ũthome wega mũthenya wa mũthĩ ngwambĩrĩria na kuga Ngai nĩ mwega yes amen hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega mũno maũndũ maingĩ makoragwo me mahithe matihithĩkaga for long nĩ maikaraga makamenyeka maũndũ marĩa andũ maneka
no macokaga kumbura he muteti umwe na nĩ arere TV-inĩ na kĩũndũ gĩkĩ karingana na ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ aganu matengeraga na magatinda makiuga gũtarĩ mũndũ ũramatengeria tondũ na ti mũndũ ũramwĩte athiĩ TV-inĩ atwĩre maũndũ maya nowe ũretwarĩte ona nĩ waganu wake na aracokia kĩũndũ andũ makoretwo makĩaria ũhoro wakĩo kĩũndũ kĩa mbũri na gĩkĩ nĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩũru mũno kĩũndũ gĩa thoni nyingĩ atĩ mũndũ gĩkĩro gĩa president wanatungata bũrũri ũyũ mũgũnda wake nĩ ũkũingĩrwo na mahiũ make na mũgũnda wake wanangwo na by the way maũndũ macio mekirwo mũthenya andũ arĩa mekaga maũndũ maya nĩ moĩkaine wega mamũrĩkagwo nginya nĩ TV na social media makĩoneka makuĩte mbũri na borithi matiahanyũkire handũ haha gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekaga gĩabangĩtwo gĩabangwo biũ na nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wanakinywo igoti-inĩ no wega mũndũ wothe wanekwo maũndũ ma ngero Ngai nĩ okaga kũmũrĩria na Ngai nĩ akinyanagĩria kĩũndũ tu kia mũndũ ũcio kĩhoto gĩake kuonekana rĩu mũteti ũmwe nĩ arathire TV-inĩ na aratwĩra maũndũ megiĩ ũrĩa gwathire maũndũ maya ma ũici wa mbũri mangĩgacoka tuĩka nĩ megũkinyanĩra na no wega no tũramenyire kaũndũ tũraigua nĩ gwabangĩtwo atĩ ona nĩ gwabangĩtwo nginya kwarĩra group ya WhatsApp nginya na admin group ya WhatsApp no mwageko he mũndũ wamĩbangĩte group ya WhatsApp nĩyo yarĩ ya maũndũ maya ma ũici wa mbũri very good nĩ tũramenyire aracoka aratwĩra kũrĩa mũcemanio ũcio wabangagĩrwo wa mĩciĩ ya mbũri atĩ wabangagĩrwo agakũrwo ĩtagwo Thika Greens hau rĩ atekũmenya rĩ nĩ aratwĩrire hihi tondũ tũngĩrora kũrĩa aroigaga kwakoragwo na mĩcemanio tũngĩnorana nao korwo no tũmenye nĩ nyũmba yao koguo no aratwĩrire kaũndũ kangĩ ga bata kũrĩa mĩcemanio ĩno ya wĩkina yabangagĩrwo no ndĩracoka ndĩrona mũteti mũhinga piũ tondũ ũyũ nĩ ũhinga na nĩ mũhinga nĩkĩ aratwĩra atĩrĩrĩ ngurubu ĩyo ya WhatsApp rĩ niĩ nĩ ndeheririo tondũ niĩ ndeheririo nĩ kuga maũndũ maya ti mega ngiuga niĩ ndingĩenda ngiuga niĩ ndĩ mũtheru ndingĩenda kũingĩrĩra na maũndũ ta maya rĩu niĩ makĩnduta ngurubu ya WhatsApp nĩ gũthera tondũ wĩ mũtheru biũ ũyũ nĩ mũndũ watwĩra nĩyo henja merabangwo kĩndũ rĩka nĩ ũhinga nĩ amenya maũndũ marĩa marabangwo nĩ amenya nginya kwĩna ngurubu ya WhatsApp nĩ tũkiuge nĩ ma nĩ agĩkinyire handũ akiuga maũndũ macio ti mega wahũrire riboti kũ nĩ wamenya maũndũ nĩ marabangwo ma wĩkinaĩ nĩ kwathire kũhũra riboti no werire nĩ woigĩrĩirie nĩgetha maũndũ macio matigekĩke nĩ borithi ĩrĩ kwathire ndũyũ nĩ ũngĩratwĩrire ndamenya maũndũ maya nĩ marabangwo rĩ ndathire borithi fulani ngĩhũra riboti nĩ borithi ĩrĩ kwathire kuga atĩ kwĩna wĩkinaĩ ta ũyũ ũrabangwo nĩ media gũtarĩ hĩndĩ ĩyo na nginya nĩngĩkĩonaga kĩrĩ social media twĩkĩra nginya nyĩmbo nĩ kwaga ũndũ twĩkĩraga nyĩmbo gũkũ nĩ kwaga maũndũ nĩ media ĩrĩ kwathire kuga atĩrĩrĩ ndoka kwanĩrĩra kĩũndũ kĩrabangwo no gũtũra ũtũire ũkirĩte ndũrĩ wahota kwaria nĩ hĩndĩ ũraria no wakwĩrire nĩ kũrĩ mũici na mũcũthĩrĩria gũtirĩ ningĩ rĩ ũroka kuga thaa ici ũguo maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mathũkire nĩ ta mũndũ amenye nĩ ũrabangĩrwo kũragwo hĩndĩ ĩrĩa ũragirwo agoka atĩrĩrĩ niĩ ta makanĩ ndoĩ nĩ ũrabangĩrwo kũragwo no niĩ na mĩbango ĩkĩbangwo ngĩamba kwĩyeheria ũroiga ũguo mũndũ ũcio nĩ ekũriũka nĩ ndonire mĩbango ĩyo nĩ yabangagwo na makĩigua nginya ũrĩa mekũraga mũndũ ũcio niĩ ngiuga mũndũ ũcio rĩu kũmũraga ũguo na ti wega ndarega makĩnjĩhĩria ngurubu ĩyo ya WhatsApp mũndũ nĩ oragirwo rĩu ũrokiuga tũteithĩke na kĩ tondũ wĩ mũndũ mwega ũbatiĩ kuga mbere na ũhuhe biringi mbere ngwĩre coconut angĩkorwo ndihotaga gũkwarĩria gĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkwarĩria kwĩ maũndũ maya mabangĩtwo na maũndũ maya magekĩka na marabangwo nau maũndũ macio mothe ũtwĩre ti gũkira nginya hĩndĩ ya maũndũ mekĩka hĩndĩ ya maũndũ mathũkire hĩndĩ ũroka gũtwĩra tareke ngwĩre ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũtarĩirio wega nĩ ibuku rĩa Ngai Ezekieli mĩciare mwarĩ ithathatũ nginya 9 ũngĩkona ũru ũgĩũka itũra-inĩ na itũra haha no tuge nĩ mũndũ kana mũciĩ wa mũndũ na nĩ ũramenya he ũru ta ũcio ũroka no ũkire mũndũ ũcio akinyĩrwo nĩ ũru na hihi ona mũndũ ũcio oragwo
thakame ya mũndũ ũcio nawe moko-inĩ maku tondũ nĩ ũngĩmũgitĩrire na njĩra ya kũmwĩra kwĩ ũru mũbange kwĩ ũru ũragũkora we wamenyire kwĩ ũru ũgĩkira ũru ũcio ũgĩkĩka Olirikane mũgĩkũyũ ndarĩ mũkĩigua akiuga gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Ũyũ na thakame ya mbũri rĩu ũyũ. Ĩtĩ thakame ya mbũri. Mathe ngwĩtirie ngima ya mboco na ũndehere sosa ya ngima. Haya, tũtigane na maũndũ macio mothe tũthiĩ maũndũ mangĩ serious. No nĩ ngũka mũthenya ũngĩ ngwĩre ũrikiru wa ndeto ici imwe irario. Kĩo ndaiga nĩ ũhinga. Nĩngũthaka rwĩmbo rwĩtagwo ũhinga nĩ design. He rwĩmbo rainĩtwo. He ũndũ ũtarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Na kaũndũ gaka andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkarora mũno atĩ hĩndĩ ĩno tũrarĩ na gĩcakayo kĩa Raila Odinga, ngathĩti ndaigua ĩkiuga 4 hours kuma twamenya Raila nĩ akua mathaa mana peke yake. Mawatho 8 nĩ mekĩrirwo kĩara. Mane mawatho mahĩtũkirwo nĩ mbunge tondũ matingĩgĩkĩrwo kĩara matahĩtũkĩtio nĩ mbunge, na reke ngwĩre thĩna ũmwe ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo twĩna mbunge matangĩhota kũrũgamĩrĩra andũ arĩa macagũrire. Na gaka kaũndũ tũkwendwo mahĩtia marĩa twekire 2022 tũma correct na tũmathondeke mwaka wa 2027. Mũtingĩcagũra mũndũ tu tondũ nĩ ainaga nyĩmbo wega anga nĩ ekaga atĩa. No. Reke ngwĩre na kaũndũ gaka no ngũcokera. Ũririkane ũwĩ MP na MP angĩkorwo nĩ akĩte bara na bara nĩ njega mũno nĩ ake. No ndaramũgitĩra harĩa mũrahihinywo na harĩa mũroragwo. Bara icio kaikagĩrwo nĩ andũ akuo. Kana hũtu hatirĩ. Wĩ mũmbunge the first thing ũndũ wa mbere ona ũtambĩte gwaka bara. Na noguo tondũ ona mũciari noguo wĩra ũrĩa hetwo. Ũtanamba gwaka bara kana ũtanamba kũgũrĩra ciana ciaku irio we mũciari na irio nĩ njega nĩ cibatie kũrĩa. No ciana ciaku tene ũracigũrĩra irio make sure ciĩ muoyo itirona ũgwati tondũ arĩrĩ cingĩgĩũka cigerwo ngero na ciũragwo rĩ irio icio kũgũrĩra u. Wĩ mũmbunge kana wĩ mũndũ ũcagũrĩtwo wĩ kanua na maitho ma mũingĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũgitĩra mũingĩ ũcio nĩgetha matigakinyĩrwo nĩ kĩũru tondũ ũririkane ona ũngĩmakĩra thukuru na maũndũ nĩ mamakorire maũndũ ma kũmahinyĩrĩria KAMEME gũgĩthiĩ thukuru icio mahana atĩa. So gaka nĩ kaũndũ mbunge onayo ndĩramorotha nĩ kwaga kũrora andũ na hĩndĩ ciothe kũhĩtũkagia maũndũ mothe marĩa makĩo mbunge. He mawatho mahĩtũkirio hĩndĩ ĩno tũracakayaga Raila Odinga. Hena watho ũyũ wa privatization. Na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario mũno. Na watho-inĩ ũyũ na mbunge nĩ yacokire kwĩyaũra hinya na ũrori wa wendia wa indo cia gĩthirikari. Watho-inĩ ũyũ indo cia mũingĩ, indo cia thirikari no ciendio gũtarĩ public participation. No ririkane we wĩ Mũkenya, we nĩwe mwene indo iria ciothe ci bũrũri ũyũ tondũ indo ici ithondeketwo na mbeca na ũrĩhaga igoti. No rĩu nĩ kũratuĩka indo iria cikwendio kana parastato kana ũtonga wa thirikari ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũkwendio gũtirĩ public participation na gũtirĩ itemi rĩa mbunge. Minister no aikarage thĩ akorota na tũkwendia ĩno gũtirĩ ũkĩũria. Na nĩkĩo waiguire nginya indo ingĩ itarĩ ciathondeka hathara ta KICC yaragwo nĩ redio. Na icio kwĩna mĩbango ya kwendia Kenya Pipeline. Ona ũrarigwo redio yake kĩndũ strategic redio yake na ndĩrĩ yathondeka. Twĩragwo atĩ iria redio nĩ iria yathondeka hathara. Kenya Pipeline ndĩrĩ yathondeka hathara by the way. Ona KICC ndĩrĩ yathondeka hathara. No kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ watho ũyũ ũrahĩtũkirio. To mũhaka mũingĩ ũrio, to mũhaka mbunge gũthinywo nĩgetha mbunge heane rũtha rwayo. Indo no kuoywo mũkaigua kĩna nĩ kĩendirio. Yes, watho ũcio nĩ mũhĩtũkie. Hena watho ũyũ wa cyber crime na nĩ mwega, ndirĩga watho nĩ mũru, nĩ harĩa wĩna icunjĩ imwe ingĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhũthĩrwo ũru. Watho wa cyber crime kwĩna ciugo imwe ambiguous, ciugo imwe ingĩtaũkĩka ũrĩa mũndũ ekwenda. Watho gũtigwo wĩna ambiguity nĩ kĩũndũ ũgwati mũno. Reke ngoe mũhiano. Mbere rĩ tũigaga atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ agima metĩkanĩirie mena mĩtwe mĩega. Wanyita? Nĩkĩo tũigaga kĩhiko. Gũgĩũka Kamau na Njũgũna andũ erĩ agima mena mĩtwe mĩega metĩkanĩirie na marahũthĩra watho tondũ watho warĩ na ihoro. Tũgĩcoka ho rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ watho nĩ gatagatĩ ka andũ erĩ agima mena mĩtwe mĩega metĩkanĩirie mũthuri na mũtumia.
Yatha matikahũthĩre kĩũndũ gĩkĩ. Ambiguity watho-inĩ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno. Na watho ũyũ wa cybercrime ona wĩ mwega kwĩna ciugo imwe itigĩtwo nĩgetha hihi kũngĩgakinyanĩra andũ magataũra ciugo icio ũrĩa mekwenda. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũritũhia mũno maũndũ ma kũrota thirikari na kuga maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Hena ciugo imwe ta kiugo atĩ annoyance atĩ no ũkorwo we ũgĩtindĩkwo nĩ gwĩkĩra kĩndũ kĩa annoyance nĩ kuga kĩndũ kĩrarakaria mũndũ. Kĩndũ gĩa kũrakaria mũndũ gĩthimagwo na kĩ? Ĩtondũ kĩrĩa kĩrakũrakaria to mwaga gĩkorwo nĩ kĩrandakaria. No ndakare ndenda. Harassment. Atĩ anga ũngĩandĩkĩra mũndũ message na mũndũ ũcio akorwo ndarenda kũnyita message yaku. Ta ũrĩa andĩki a mohoro makorwo magĩkinyĩra ndeto magagĩkorwo magĩgũpesta wĩ minister. Atĩ ĩyo no ĩtwo harassment. Nĩwanyita? Maũndũ ta macio mothe ciugo ici no itaũrwo. Kana hihi atĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. Kĩũndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire nĩ kĩrĩkũ? Atĩ content yaku no yũke ĩthario kana ona website yaku ĩhingwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra maũndũ matagĩrĩire. Macio nĩ marĩkũ? Nĩ hagĩrĩire gũtarĩrio tondũ maũndũ maya mangĩ ma pornography, maũndũ maya mangĩ ma radicalization, ma terrorism, maũndũ macio mothe nĩ matarĩirio. Ciugo ici nĩ cibatiĩ gũtarĩrio mũno. No mũno. Hena watho ũyũ wĩgiĩ mĩgũnda. Andũ mathikĩrĩrie mũno. Rĩu angĩkorwo wĩna broti wakĩte tũnyũmba twa gũkomborithia na broti ĩno ĩkorwo ĩ taũni-inĩ, nĩ kuga we nĩ ũrĩrĩhaga marĩhi ma tĩri, nĩ ũrĩrĩhaga rates. Na watho ũroiga ũrĩrĩhaga rates ta ũrĩa korwo nĩ mũgũnda ũcio ũrakombora arĩa makomborete mangĩrĩha. Na njĩra nguhĩ mũgũnda ũcio waku ũkoretwo wĩna tũnyũmba twa gũkomborithia na ũkoretwo wĩ freehold gũtirĩ. Mũgũnda ũcio hana tarĩ wa gũkombora. Na mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda wothe wĩ taũni-inĩ. Yesĩtagwo urban centers. No ũririkane watho nĩ woigĩte atĩ minister nĩwe ũriugaga nĩ kũretwo taũni. Andũ nĩ marĩiguaga nĩ marereherwo taũni. Gaciĩ. Kwanja reke nyambe ngwĩre watho ũyũ ndigwĩciria he handũ hamwe Kiambu hatangĩrwo atĩ nĩ Urban. Nĩguo Kiambu rĩu nĩ yothe tondũ kũrĩa Gĩkũyũ ndĩtaragwo gĩcagi, Rĩmuru ndĩtaragwo gĩcagi, Ndũirũ gũtingĩtarwo gĩcagi, Thĩka ndĩngĩtarwo gĩcagi. Twagũthwo. Kwoguo mũgũnda ũcio waku ũkoretwo wĩ naguo rĩu ũhana tarĩ mũgũnda wa gũkombora. Tondũ exemption no mĩgũnda hihi ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ mĩgũnda ya ngirigaca. Andũ a Kiambu kĩndũ kĩrĩa makoretwo metwo nĩ tũnyũmba twa gũkomborithia. Rĩu tũrũraga na mũgũnda tũgathiĩ naguo gĩcagi kagũrĩthia. Nĩ ũrĩrĩhaga marĩhi o ta mũgũnda ũrĩa wĩ wa gũkombora. Ai tũrĩa ringe. Anyway, tatigane nĩ gwetha mũthenya tũthikĩrie mawatho maya wega na tũgũkinya ndeto icio hau nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa baratha Prestige Margarine. Nĩ margarine ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩna ũiganĩru wa vitamin A, vitamin D na vitamin E.